Gũkũ nĩ itora rĩa Murera, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, na maya nĩ maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩtherera kuma nyũmba-inĩ iria andũ maikaraga, maĩ marĩa makoretwo na kĩhera kĩũru na gũcũngĩrĩria kũhotoma gwa biacara. Aikari aya arĩa mahũraga biacara itiganĩte ta kwendia irio na thoko maugĩte gũtherera kwa maĩ maya ma gĩko nĩ ũndũ ũkoretwo ho kwa ihinda o magĩikagia mateta. Matũgiĩte ihinda iraihu mũno na nĩ maratũthũkĩria mawĩra maitũ. Nĩ tondũ ta niĩ ndĩrathũkĩrio, niĩ nditaga maĩ maya thĩ. Ona harĩa njikaraga ndũngĩkora hena gĩko ta gĩkĩ. Kumana na kĩhera kĩũru kĩa maĩ maya, agũri matikoretwo makĩgũra kuona ona aingĩ ao nĩ metigagĩra kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na ndĩ ta mũikari wa Murera no njuge maĩ maya at least mathengethengio tondũ nginya customer ndangĩgũra agera o kũu. Nĩ tũrabara tũkona atĩrĩrĩ, ona mĩrimũ no tũrware, tũtirĩ na bahati. Ona makĩria no tugire nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Nĩ tondũ gĩko ta gĩkĩ nĩ kĩũru, ndũramenya mũndũ nĩ kĩaitire, ndũramenya mũndũ nĩ maĩ ma mũthemba ũrĩkũ aitire, na ngi nĩ kũhutia maĩ maya ĩcoke thiri-inĩ cia mũndũ. Ciana rĩrĩa irathaka ikoretwo ikĩgwa maĩ-inĩ maya hamwe na akui a bodaboda, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati. Mũtaro ũyũ andũ nĩ magũaga, ũkagũithia mbeca, nĩ ũkoragwo wĩna gĩko mũno mũno. Ta ithuĩ tũrendia irio, nĩ tũkoragwo tũkĩendia irio tũkarehe kinya bara nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ akĩra bara nĩ arakora akĩra mũtaro nĩ arakora akĩgwa maĩ-inĩ macio. Mongereire kuga atĩ nĩ makoretwo makĩhũra riboti kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, no gũtirĩ ũteithio monete, na rĩu makahoya mathondekerwo mĩtaro ĩno ĩrathereria maĩ maya ma gĩko. Tumekuwa tu tukicomplain, lakini sasa ni mtu tu anajitengenezea, at least panakuwa mahali poa, yani at least unatoa uchafu. Tumoragĩtie na rĩu nginya MC agakĩrwo na akahĩtũkĩrwo gũkũ ũguo na ndangĩhutia. Wendi wa aikari aya nĩ kuona biacara ciao nĩ ciacokereria na makĩria ũgima wao wa mwĩrĩ nĩ wathaitĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.